Jesu muno eni. Thank you. Pastor Julius, unaenda kena gukuona. Na ndakigwa no murahujia no tabawjire thukuru ni mureketie mukinyitie ha mwako. By the way nita mwako nita kurikora rika. Ni tugacokeria ngatho ni undu wa andu aria marugamie na ithuĩ. Okay. Na marugamite na ithuĩ. Na twakiuga ona tugacokeria ngatho oko tagituge community ya area iyo yitu. Tondu he andu ingi muno merutĩire. Na tugekorwo of course no turathie he maundu maria tutakina muno no turathie twitindikite Ngai no atuteithia eni. Okay, asante sana, karibuni. Message tu na nyingi na nituko tugicirora tone ndiraciona no tukwambiriria na message eno. Yes, pastors nema ndira Ogo neguajia. You bien. Yes, pastors nema ndira na affair. Okay. Na ndirenda kuga ni wega na ndiretetera undu ro no mwe ona gutuika gutiri undu wakoretwo wekika ni mundu urangenagia muno na agatuma ngene agatuma theke na ona ndirege ni possible everything else no kone ngirekikire no ni wega murata wakwa oe thimu ahurire muthuri wakwa na nginya mwire haria turacemania tukinyua kahua ati nigetha tukorererwo murata ti kunjira ngiranjirire ndamuria no igatiriri aca ndoire ikinya rimwe riega na iromu ria kwira murume guo nigetha mathugunda macio maku ma uru makinye muthia murata ni abatie gwika uguo no murata amwira ni ndekirwo ni gukwenda oya roiga ni mane ndakihititie no murata wakwa ndagirwo kunjira itago tough love. Bonaga tonye ngiuga atiri mundu ni meri kwa gukohi murata ni amwirite akakuigua nigu hau ndaturite kana murata na mwira tondu ihe na possibility murata na mwira njira eno etia muoyo no njira ni guthukia akaga kuigua. Okay. Na ngikoni ni gukwa maita meri matatu mana ari utigana na njira uragera ni andu ingi hindu mako makihe ihoto ogwigua kihe utiri ndu ekikite ni ona riu ari stage ya ihoto koguo ona hindi ari stage ya ihoto itondu igo utiri ndu ekikite. Yes. Hi mwire tu akiona atiriri ithugunda riri hau ukinyite hau hange ru tukaragio ndungi na tongo kwenda utari na maithori ri reke nguteithie. Okay. Wagikio choizio ndigũciroire tondu wa kumumena na ndigũciroire ni ndu wa kumwanika ngũciria ni ria na githungu itagwo tough love. Bonaga tonye ni kuri tough love wendo ukorwo we muritu muno wendo hana shuma no no ukona love maita meri ukienda go correct murata ni kuri ria itagwo puppy love wa gutinda ukimuthaitha hey please no akirema mundu heago tough love. Okay. Yake koda mwirite o ire thimu rimwe ahurire mutu angekoda mwirite ucio ti mundu wa wendi mwega ucio ti mundu wa wendi mwega. However ndari ndu angika he maundu mamwe bonaga tonyo no ngitinda ukiuria na nimekikire ri na ti muthuri guo ni murata ri waigua ni akuhitiirie just drop her. No nyita ni he maundu mamwe ingienda kumwiga atiri ni ati guciri horo wa murata ni ciri horo uria geragia gwika no horo wa muthuri. Actually message ino yake na hathutha ndirona akigeria kuhutiriria ni ta areciria murata uyu wake ndaga muthuri uyu magitigane nigetha akingire ho aicio nacio bonaga tonye ni overthinking. Hata kire na evidence njuga atiri cirothe tuagwo na wira na ciro tuagwo na ungi angikiuga na bata nake aria agia bata nake ni ndatwirite ndanatwira na giava koguo mutumia ni atige ona kwi justify kinya hau akinyite nige kona ni ndahititie no ni agikire wega ona ni kunyumbura riu ni ruhigo wa murata kio kia Ngai kiuga ati ni kaba ruhigo wa murata andu akumumunyo ni thu. Okay. Ucio murata no eru wa ucio no mwega ni murata tarenda one mathina o na kerari horo warata jirai pastors kana uyu ni urata healthy. My husband best friend yake ni akuire agitiga mutumia o mwithitani agikware ni hende twabangaga uhiki ndiakimoe personally uguo but murata ucio wake na mutumia wake ri ni ndacemanitie nao once or twice tukidate hinde na my husband to be hinde matiakihikanitie na hinde ciothe ri riu uyu twendanite ri to tutiahikanitie ni aturaga njiraga uhoro wa murata uyu wake kuria moimanitie kuria magereire ona nengaga ati ucio no ungiturugamirira uhiki too bad agigikwa mbere ya uhiki witu na ka accident. No my husband ali atiga urata na mutumia uria wari wa muratawe ndire na evidence o yothe ya udui
na nema ona ngegithie kumwona ni akinjiraga ai no ngaigua de uncomfortable ni macemanagia ati kunywa kahwa maita o karundo we ni ndathiete hindi imwe mena mucemanio toyo no ngĩigua ndiraiganĩra wega tondu mutumia tutikioaine ona twi hau muthuri wakwa thire bata tugitigwo tutari undu turerana no matikioaine no anyita no kwĩyũria ndĩreyũria atĩrĩrĩ ndũgũ ĩno nĩ healthy hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ kahũa mũikarage mathaa matatũ mathaa mana ndera mũthuri wakwa koiga atĩrĩrĩ ndikamwarĩrie tondũ nĩ wandigwa na agacoka akoiga atĩrĩrĩ niĩ ingĩkua rĩ we ũngĩenda kwamũkwo nĩ andũ othe rĩu nĩ arambirie kuoya ciana ciakwa na cia mũtumia ũcio othe akamatwara mathako ma basketball matirona nĩ too much igiwa atĩrĩrĩ number one mutumia wothe wa ndigwa nĩ iguaga ahinyĩirio mũno ona makanitha-inĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere gwĩkaga rĩ generally rĩ mutumia akwĩrwo ambaga gwĩthemwo nĩ atumia arĩa angĩ arĩa mahikĩte tondũ manjagĩrĩria kuona arĩ threat kana ta angĩoywo nĩ athuri aya na ngaiga ũndũ ũcio nĩ ũbataire wambe wehere meciria-inĩ maingĩ of course kũrĩa arĩa matakorwo marĩega no ta imagine we nĩ watigwo arata arĩa mũracerana nao sakwĩre mũracerana nao andũ mahikanĩtie nĩ makwamũka othe ũndũ ũcio ndũkorwo wĩ mũhũthũ na ũndũ ũcio nĩ ũbataire gũkorwo ona mũgĩcirĩria mũkaiga mũndũ ũcio rĩ tondũ nĩ agĩkuĩrwo rĩ mũbataire mũkorwo mũgĩkate na he kĩrathimo kũrora mũtumia wa ndigwa na ngauga atĩrĩrĩ andũ aya ngwĩciria harĩa maimanĩtie na mũrata wake rĩ nĩ menya korwo nĩ mũirĩtu atahikĩtie nĩ ũndũ ũngĩ no warĩ mũtumia mũrata wake harĩa maimanĩtie nĩ karũgendo karaihu na ngwĩciria akaigua nĩ mamatanĩtie ũrata ngakiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ akoragwo very open akwĩraga maũndũ mothe no harĩa ũtarĩ weka rĩ na ngiuga wĩke rĩ handũ ha kugaga ũgũikara haraihu rĩ niĩ ona ingiuga ona kaba tũthiĩ tũkĩmenyana na mũtumia ũyũ tondũ mũthuri waku ngwĩciria nĩ iguaga ũritũ wa mũrata wake ciana ciake no ũkorwo ciakĩrire nini rĩu akarora akona atĩrĩrĩ ciana ici no ta iria ciakwa niĩ ndĩ mũtumia ũyũ handũ ha kwanjĩrĩria kweherera rĩ ingĩamba gũtuma ũrata na mũtumia onokorwo ciugo mũtirĩ nacio nyingĩ nĩ menya ũrata nĩ gũtuma ndũgũ nĩ gũtuo ĩtumagwo wambe ũkorwo wĩ close na mũthuri waku ucoke ona wende kumenya mutumia uria tondu ungikuhiria mutumia uria ri maundu maria magikorwo magikika kana ngoma agikwa kibanga ri matingikika no kumeherania oro rimwe I don't think it's a wise thing. Okay. Tondu mundu ti ati ni guthie wonete kauru mundu nguci atikire responsibility ya murata wake akimikuwa muno no at the same time ni very important agiko ta muthuri ucio agiko ni athikiriria ni wega go create distance tondu andu ona ni majagiria mutumia ucio ri ona no tume age kuhika tondu ni makio no rimu makinywa kahwa na andu ni makona na speculation makajiria no majiria kwaria maundu negative no ko matirekika koguo ni wega onake muthuri ahe mutumia a distance ni kuga ati how in this context distance ni kuga motige gucemanagia mukaria na gathimu motige kahwa gaka to ni macemanagia ati occasionally ni ona ingiuga atiriri utangia mutumia waku no ngwiciria ri ona uritu muthie mugacera mutumia uria gwake mucii it is better that way ona heragwo ona counseling tari unaona tari tuli athuri ugikuwa ni ugwika counseling ya family te yori kuwa muthuri ungi kana mutumia waku muthie mwe counseling iyo tondu andu no andu mundu ucio no areretiriri na mamurato uyu wa muthuri wakwa ri ahiano ta muthuri wakwa temptation no igire koguo ni boundaries muthuri uyu egwikira agiko ni guthi mathi commit mutumia ndukanoge tondu agiko muthuri araige ndangitiga no uguo ndukanoge ona kaba uthie ona kaba unywe kahua wikarite haria nake makiaririe haria it is better that way koguo mutumia arori ka ratoyo ni healthy koguo na njira nguhi no korwo tari healthy no twike unhealthy niguo ndaiga boundaries nicio ikwenda gwikirwo kio kia Ngai getekania na Pastor Julius gana koigana kio kia Ngai ni kire andu eri mari nduguteno ari Daudi
na ithe wa Mephibosheth na Jonathan na Daudi kĩokia Ngai kiuga marĩ ndũgũ in life and in death, yani madaine ũguo na mĩaka mĩingĩ no athire gũceka ciana cia Jonathan nĩguo akorwo Mephibosheth ũrĩa arĩ kĩonje na akĩmuona tondũ orire nũ wa nyũmba ĩno ingĩteithia. Ingĩra kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ kũgĩa ndũgũ ta icio na muthuri nĩ areka ũndũ mwega wa kuoya ciana ici agacitwara basketball tondu ciana ici citirĩ na father figure, no atuĩke father figure mwega mũno tondu nĩ mũrata wa ithe na ngwĩciria ndũgũ yao yarĩ oteo atĩ ona wĩ mũkuũ-rĩ kĩrĩa watigire-rĩ nĩ ngũrora no guĩrwo rĩ nĩ mũtumia akĩona ake nĩ ekire ngoro reke ngoro rĩmwe atumia tũhũthagia maica tondu rĩrĩ nĩ tũritũhagia muthuri ni urona hena kiria arago yes mutioine ati motigo inyore no agekwaria tondu renda kwaria no agekwaria tondu renda kwaria guo approve a point ati ni ona need mwende tandi tutire na flow mutumia moge ni kwivanga evangaga bwana gatonye ona atuike mugata woyo ona atuike uri ungitumaga kahua kau magathi makaria na kaigua kiria kiho tondu kuno muthuri ni anyitete family no na tire na evidence ya waganu mutumia ruwe nae no gwituma tiga utidokia na attitude nyingi ici ni attitudes bona gatonye geki attitude icio ciothe tiga kuwa ati twatigo tutiundu ari horo wa wetha mwire na nguo njega na njuire njega something something actually ne guo matara macio mega to he kiuria muthuri we aramuria muthuri amwirire atiriri ni gikuo muthiri ungienda ndu othe makwamuke tondu kiria mukiirwo ne andu hihi tondu niguo amuria ungienda ndu othe makwamuke just because I'm not there andu othe makurorage uguo makona uria riu ti mwega it's a good question mutumia we uria haya tutanatithia tobe turie kiuria giki uyu aroiga my wife has refused tumia yake ni aregete ngwataniro mieri 3 but recently dira koline omega 3 dawas Angoli dazi omega 3 ati na dawa itagwo pregnant care bagi ne yake ati aramo confront aroiga atiriri ni cia my mental well being tene cia kwa cia kunyona undu wa kinyaneru wa kwa no muthuri arori atiriri haha ti kugeria arageria kuhanda na mundu ungi ririkana matikoretwo mena ngwatano mĩeri 3 nĩ kariria kando pregnant care omega 3 no tuge nĩ cia gũcokia mũrĩo wega no iteithagia na hormonal balancing no mũno icio nĩ cia general wellness oguo gakĩrwo pregnant care nĩ ataramuria kaĩ either ena nda kana mwĩrĩ wake nĩ ageria kũharĩria mwĩrĩ wake o conceive wanyita na juga atire andu matige gucokagirio anje ugetikira oguo no gathie ona thio gugu uri atire ndeno neno ri yugite atia ukimurie wina kihoto tondu pregnant kia bona gatonyetia mundu tarenda kuhanda kana mundu tohete nda koguo kwa pregnant kia ni mundu na intention by the way koragwo riri pastor niguo ndarona haha pregnant care tablet is a dietary supplement that provides nutritional support to a mother and a baby who is expecting during pregnancy. Any pregnant care, it's pregnant care, it's caring for pregnancy. Shiko shishia modo meri, modo rohada kana modo reda kuhariria mwili wake. Modo ina low estrogen. Modo reda kuhariria mwili wake nuwa conceive. Kwa mutumia nada. Simple as that. Kana ni avagite kugienda. Either ni avanga kuhanda. No muno enada. Kana ni muri arahariria niguo hote gu conceive. Na no me ndungi hariria na ni urarega muthuri. Sure. Ego. Ha hera thina. Atende hariria na muthuri supplements. Uramuhura mate. Muthuri muguthite ishuti. Meriena. Bana. Either ena nda na ni atwarwo thibitari na rua muno. Nitugurie nake. Ni athiage ko urine test. Muthuri ni athinaga test. Ga kit. Amuri guthugumira hana ndagathie babu ndekire mai. How's it? No.
Uhinge mirango yothe. Uno sitting room. Ngethia wiki no ekega turungi. Kaja mukagoroke. Kama maturungi gakagirothe. Kiziko gathi kono. Kana uigwe karaiga we pregnant na ciana 10. Ni athira na kaga test pregnancy kit. Ogithe ni pregnant care. Na kerathi na pregnant kit. Athia gethime. Kana hiena kurathia ni kurari pauhurie. Kuti kwega. Nĩ tena thutha nĩ mũgiano. Amenyage ũrĩa gũikarĩte tene. Mũthuri ũkĩra. Njĩra nguo ekihu kiubike. Na kiuti mwana koena ndagagĩtukue ũru. Twatha kuga ekihu kiubike akorwo ena nda already. Oigire tweta mwana wake kiu. Acha ena kĩrathimo nda. No kana ena kĩmũbango nĩkĩo kĩihu. Kana akorwo atĩrĩrĩ another way mutumia nĩ ohire nda koguo agakorwo nĩ araigua mwĩrĩ wake ndũrĩ sawa no kono nda ya muthuri ũyũ na kumwĩra no agĩkũmwĩra tondũ aiga 3 months ago 4 aiga 4 no ko rĩu kahinda gaka akaigua mwĩrĩ ũcenjetie rĩu akaigua rĩu akanjĩra gũtake ici niguo akorwo agĩthondeka mwĩrĩ no mo kabisa rĩu ũrĩa gũikaraga mutumia wĩna muthuri no henda na nderĩte muthuri wake mĩeri ũyũ ne hau mĩeri ĩna ndarĩ amwĩra atĩ kana hi muthuri nĩ ehĩtĩte ndakanagie mwana ũngĩ maybe nĩ kũrĩa thuri maigaga gũkũ ndikwenda mwana ũngĩ ona muthuri ũcokia kĩũria kĩu tondũ ehĩtĩte akĩoka ndikwenda mwana ũngĩ koguo erarega nda na hitho no ekomena na hitho tikucigara no akamenya ciarĩ no da mĩeri ĩna ndionekaga rĩu no yanjie kuoneka andũ nĩ mahithaga okay no yanjie kuoneka ona ile tu nĩ mahithaga ukaigua mũndũ nĩ agĩa mwana ta kũmenyeka no kũringana kana mũndũ generally na naturally enda nene nĩ mũndũ ĩna nene ndĩmenyekaga na ihenya ndũkĩmenya haya sawa ketwambe tukinyie hau nĩ tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩre cio ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM Kameme kayukamwe kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025 rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na broti mwena wa Vipingo wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit 5,000 ũcoke ũsavage 2,500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ 50,000 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025 hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre KCB Bank for people for better. haya tugathiĩ na mbere mĩtambo-inĩ ya Kameme FM ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo Fusion Estates aya nĩo mena mũgũnda thĩinĩ wa Greenville Estate kũrĩ mwena wa Narumoro hakuhĩ mũno na Solio Conservancy Broti Prime mita 400 kuma bara ya Arami kilomita 8 kuma tauni ya Narumoro kilomita 20 kuma na Nyuki Town na gũkũ kia 50 by 100 ũrenderio 430 no ũrĩhe kahora bata wambĩoneane 30% ĩrĩ deposit gũkũ nĩ kũndũ mekĩte maũndũ maingĩ nĩ kũndũ ũngĩaka nyũmba yaku ya gũikara kana nyũmba ya biacara no igwa nĩ hakuhĩ mũno na bara ya Arami na ndĩrenda woe na beno ya thimũ tondũ ici nĩ cia andũ marehurĩria na makehurĩria ihenya namba nĩ 0723 97 97 97 0723 97 97 97 we ino agacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba Njaramba nĩ kieka ino amenya kũrwo amuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nywa ya showroom na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia we ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply nĩ ũhoro mwega atĩa onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia 6 ũthondeke nginyagia milioni 5 hau ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1,000 eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB Kameme Classifieds
Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Dr. Irungu Kang'ata manyitanire na Kenya Dairy Board ni maretera arimi othe githomo kinene kia urimi wa kiriu Farmers Field Day Kuria Kenyatta Agricultural Training Center Mareira Farm Kigumo Jumaa tariki 7 March na Jumamothi tariki 8 March kwambiriria thaa 3 cia rucini o muthenya. Utaramu wa kiriu wa urimi mwega wa mimera na mahiu ni ukonanio. Indo ciothe cia urimi ni ikendio na mathogora mabacirire. Kambuni iri igweta cia indo thuranire cia urimi ni igakorwo kuo. Ukai inyuothe mwionere na muthome ciĩgie urimi mwega kuma kuri arutani megatu. Githomo giki gitire na marihi. Kameme Classified. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ĩrĩa mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we othomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Jero kwira uhoro wa account ino ya kuma kule kwa bengi ya KCB. Ino ni account etagwo Gold Savings Account. Ino ni account haria we urahingura nigetha wikagie tubeca twa gwika kaundu karia urenda gwika ni kaundu kariko vagite gwika toko ni vagite gwika kaundu mwaka uyu githianga ndurenda handu ngihonokia tubeca waiga mbeca karimu-ini ni uwi wahota gukorwo givunja kana karimu kauna maundu no maingi mangikika no we na account ya bengi ni umenyaga wi sawa na mbia ciaku ci safe nikio KCB manakwira uhingure Gold Savings Account no wige tubeca o turi ungihota mbeca nyinyi kuma ciringi 2,500 na ucoke ugikige mbeca ici nginya hindi urecira ni ciakinya mbeca cia gwika kaundu ka urenda gwika nikio reto Gold Savings Account. Uririkana KCB no makorwo ma sponsors anene a WRC Safari Rally ona mwaka uyu no megwikorwo magithie na mbere na kunyitirana mahenya maya ma ngari na aria mahingurite Gold Savings Account ni makaitwo makiheo iheo nyingi mweri wa March megwikorwo magetha hotani aria mena Gold Savings Account matwarwo kuona mwaka uyu wa Safari Rally mweri wa kana ni kuri andu magakorwo makiheo thigũkũ ya Easter. Grand prize muhotani akaheo broti mwena wa Vipingo na maundu mangi maingi marekwo ni bengi ino ya KCB. Ingira ruhonge-ini o ruothe rwa bengi ino tondu me honge nyingi kundu gutiganite nigetha uri uhoro wa kuhingura ino yetagwo Gold Savings Account. Haya nigetha gwicia tucokererie thutha wa mohoro ma thaa 3 mathaa ndiwe kuria mathii mathaa macio ni matengera muno no ndona tigitie ndagika ta 3 uguo gwiciria ciuria ingi tugucoka nacio thutha wa mohoro ma thaa 3 tuthii na mbere na gutwandikira ndumiriri namba-ini ya 20014 na tulio hau Fusion Estates ndakwira mena mugunda uretwo Greenville Estate kule mwana wa Narumoro hakuhi na Sorio Ranch Conservancy. Broti ici nĩ mita 400 kuma bara ya Arami na nĩ kilomita 8 peke yake kuma Narumoro town, kilomita 20 kuma tauni ya Nanyuki. Gũkũ kĩagĩa 50 by 100 urenderio thogora wa ihinda rĩrĩ 430. Hĩndĩ nĩ hĩndĩ warĩha cash no ho nĩ ũraheo kanya ga kũrĩha kahora kahora bata wabe uneane 30% deposit. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ kwĩ maĩ gwĩ thitima magacoka magathondeka bara cia thĩinĩ wega. Gũkũ no ũgũre broti yaku ya biashara kana nyũmba yaku ya gũikara site visit nĩ mũthenya wa Jumamothi. Namba ya thimũ ya Fusion Estates nĩ 0723 97 97 97 0723 97 97 97. Irere ureharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩmera gĩkĩ gĩa kũhanda. Ririkana atĩ tupande by 1 acre farm mena mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, fertilizer, ngombo cia gũgũteithĩrĩria, insurance ya gũkũgitĩra na seedlings cia mĩtĩ. Kũmenya maingĩ nĩ tũkĩhũmũka na Mansai Monakata gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This
season. K24 ndio maskani ya machampe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Thutha wa mohoro mathaa ithatu no turi hau ndirenda gukororwa kabuni ino yetagwo Betika ni kabuni ya guko bururi-ini kabuni ikoretwo ina wira wa kunyitirira iheo cia mathako makoragwo mena mutaratara wetagwo BNC kana Betika na community rungu rwa BNC hena Bingwa Fest kuria mathako makoragwo mena mathako mahariirie magwetha tarada gicigo giki gitu rikio gitagwo Mountain Region na finals Sekuria mwena wa Meru Kinoru Stadium wewe na kiheo kia mubira wa maguru na mathako maria mangi o mothe Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi gutiga go support the former deputy president hindi iria aracokaniriria andu ake akirima na ni augire uguo na ni atuire ugaga na kura hoyaga na gikuyu hoya thirikari na mbere na kunyitirira atimia andu a Mount Kenya tikuria natha president Ruto amaige thirikari-ini anongerere andu a gicigo kiu ni haki yao tondu thirikari ino macaririe mari hamwe na twaheana order cia KEMSA for the last 3 years ndire dona order icoketio 100% ni KEMSA oma weigiririku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Mutumia kuraga muthuriwe na njira ya kumutemanga na thutha-ini gucina mwiri wake kuria Nyandarua na kayuka muingi kegie ikinya ria thiriti ya Gachagua gutitimurwo kuma kamiti-ini cia bunge ya gĩbũrũri ireketie kwehanda munyuge maya ni mohoro mathaa ithatu na ni cia rucine uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place we mwega jitagwo Dan Wainaina. Maafitha a borithi mwena wa Shamata Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni marethana na mutumia umwe uria urekwo kuraga muthuri wake eria cio kuma itura-ini ria Kanare marerikana gukorwo na ngucanio cia mahinda kwa mahinda cia kimĩciĩ na ya ica ikuhira kuruhanirie mutumia gutemanga muthuriwe John Maina uria ni wa ukoro wa miaka 36 na aragerire ngero ya kihuthira ruhio thutha-ini aramundia mwiri wake mbere ya guthie riuriro maya mahanikite riri bara cia kimĩciĩ ikoretwo ciongererekete na gikiro kinene miena itiganite ya bururi. Abunge a thiriti hauria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni marahamurithio kuma utongoria-ini wa kamite itiganite cia bunge ya gĩbũrũri. Iturwa cia bunge cio ikoiyũkio ni abunge a kiama kia ODM orire thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikinyitanira na kiama kiu hamwe na aria maratitimũro kamite-ini icio ni mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba uria ukoretwo agitongoria kamite ya gukinyaniria gatiba murunawe wa Embakasi ya Rugongo James Mwangi Gakuya uria wonetio murango kuma kamite-ini ya wonjoria nake mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga niwe Jane Jerry wa Maina agithengio kuma utongoria wa kamite ya watho na kihoto. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nake ararutororwo kuma kamite-ini ya gukinyaniria mibango ya bunge ona gutuika nake kana riri nake Ndindi Nyoro mũmbunge wa kuria Kiharo aratitimũro kuma utongoria-ini wa kamite ya bajeti. Maya namo ni mawoni ma muingi megie ikinya riu agikorwo niwe twihokeire hau ringi ni uragitwarithia maundu ma budget uria magiriire ri arorwo muno agakionwo ndaratwarana na thirikari mwena uria ungi ugakora ni aikio nja nigetha maundu maria marakira magitwarithia uria marenda haha uguo mahithanitio ni hagiriire gukorwo wira ukirorwo na njira na maitho mothe uguo mundu akoni mwega ni atige kurihwo na uru andu ari othe maroneka ta ari aruti a wira ni umokite ru kweherio ni thirikari riu turarigwo atiriri kurikira gwa andu aria matoi uhoro wa wira kana kurikaraga andu tondu ni memwe na wa thirikari kana gurithiaga ate tondu ni turarigwo turorete naku agikorwo andu aria aruti wira ni othe marathi mathite tondu ni tuonetwo na gabere-ini ni hari na andu angi marari o kamiti ingi ni meheretio na ni twarora wihoro wa urutu wa wira ni turona gorari mwega
Tugitigana na icio kuyukio gwa teknoloji ya kiriu cikaro-ini cia magoti ni kuhuthitie mautungata ma ucirithania oro hamwe na macira matiganite. Mucirithania Patrice Nyaundi arauga ati teknoloji iri na uguni munene kuri magoti acirithania na aria mahandite macira ngurani niamu ne ikunderetie ihinda ria kuoha thabari itiganite cia kwerekera magoti-ini. That's such a game changer. I log into my court and I am interacting with people who've logged in from Lodwar, logged in from different corners of the country, outside of the country. It used to be that someone would have to buy a ticket, fly into the country for their court case, only to be told, no, the matter will not be proceeding for XYZ reason. Now you log in at 8:30. If you are in Europe, you're in the US, wherever, the matter is handled. You either go to bed or you wake up to the new day and carry on with your business. Waki wa wabici cia munini wa kamishna wa dini ya Mugoiri kuria Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni utanyitwo kuhuthia wamukiri wa mautungata ma muingi mwena ucio thutha wa gutangika kana muingi gutangika ni thabari ndaya cia kumatha utungata ucio. Mamwe ma mautungata maria merigereirwo mwena ucio ni mautungata ma kugata ibande cia gibaruri, marwa kana kandi cia guciarwo nicio birth certificate oro hamwe na mautungata mangi ma githirikari. Ni wakio kinyaneirio ni Mũmbunge Ndindi Nyoro kuhitukira kigena kia ukuria wa matura NGCDF na muingi mwena ucio ni ukenereire atabarire. Aindu ingi ni mathinika muno aje okara mundu ni murwaru aenda kugirira mwanake birth certificate ndangihota gukinya kuri uguo Murang'a town. Ithuĩ ta mathukuru nĩ ndona tũgĩteithĩka mũno nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ security, nĩ tondũ ta rĩu ACC oka na thigari ciake na security system yake, na rĩu ona ta ithuĩ ta macukuru tũroka tene mũno. Rĩu hĩndĩ ya mweciria witũ Ndindi Nyoro athire kumatha mbeca cia gwaka ofici ĩno nikimwona okita office no ndani haha irere hostaga assistant county commissioner wa Moi division na andũ department ingita civil registration e office ĩrĩa ĩheanaga certificate cia gũciarwo na cia ikuũ. Office ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno thĩinĩ wa Kahuro. Aya riu ni tuthie kuria Nyandarua uria wari governor wa county of Francis Kimemia ni eteteire kumana na mbukirira iria koretwo agitungio ni governor wa ihinda riri Kiarie Badilisha kumana na kiria ugite ni ungumania hindi ya uguri wa matinga na marori ma waki wa tabarira cia mabarabara mwena ucio. Kimemia nake arauga ati gutire kigena kia muingi kia horokeire mihuko-ini ya andu kiumbe na agateterithia ati ngari icio ciari cia gikiro kiagiriru. Jimmy wa Muthoni ni rathathaura ici kuma Nyandarua. Governor Kiarie Badilisha arakuruhanĩtie thirikari ya kerĩ ya kaunti ĩno ya Nyandarua na ũthĩri mũru wa kĩgĩna na kũgũra macini itakinyanĩirie ikĩro cia gwaka barabara. Macini icio kũringana na rekondi yakwa ndarora kũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩra milioni magana maigana 5. No macini iria ciagũrirwo na mathabu mau ndeka mbeca iria ciahũthĩkire nĩ milioni magana 360. No andũ magĩthi magĩcenjia nĩgetha matigwo na mbeca imwe makĩgũra matinga ona matigweteka ngane no uria wari minister wa barabara hindi ya kugura macini icio Ndung'u wa Ngenye augite macini iria ciikuo ni macini kinyanĩirie ikĩro na Badilisha ni arahenia muingi. Kiarie Badilisha ukiuga ati macini ati ciarĩ njũru ciarĩ cia China ngarigwo governor Badilisha kinyaga rori cia Isuzu icio ni brand ya kuma China nayo ni ngari ya Japan twagũrire macini njerũ cia makĩria ma milioni magana 500 macini ciarĩ na zero mileage na macini icio cigioka ciarĩ macini njega rĩu ciothe nĩ ciakomire tũgĩthondeka policy paper ya gũcirutithia wĩra no amĩteanĩirie. O Ngenye ugite macini iria ciagũrirwo nĩ cia makĩria ma ciringi milioni magana 500 no ti milioni magana 360 toria Badilisha arauga akiuga haikohe ciringi ya mũingĩ yahũthĩkire ũru cira wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhandwo igoti-inĩ tondũ wĩra wanyu nĩ kũhũthĩra macini icio gũcia starter cikaga kũruta wĩra. Governor Badilisha we kuma ũingĩre kinya ona ndũrĩ wagũra ona guruguru ya mbaũ ĩrĩa ĩngĩtwarithio nĩ no ũgacoka kuga atĩ governor agũrire macini njũru. We to nĩ ũikarĩte hau rĩu mĩaka 3 rĩ nĩ atĩa wĩkĩire andũ a Nyandarua? Ithuĩ nĩ tũĩ wĩra ũrĩa twarutĩire andũ a Nyandarua na angĩkorwo nĩ ũrona biũ gũtirĩ ũndũ twekire ndũthiĩ kwa IACC ũthitange na nĩ tũgũthiĩ tũcokie ciũria ciothe. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.
Macio nimo marithini ria irikuo ya mohoro guhunduka hana mohoro mangi ciahanda thaa 4 rucine jitagwo Dan Wainaina. Wareherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aibatekoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru, Kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza, roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Maririe kuhitukira 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Arahuka. Neguikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti no inatokana na igate toka. Kiwago tuweka ngoma haya wani msaitani. Ole to harete no ya ngoma hana kaotikanu. How much is the bill? Ni girira tu operation. Okoni sikiata tu. Oteti wojoria. Kameme kayo kamo igi tuko chonjo roshide dhinashara kija dhaija. Hey guys, mweko ni Gray Studio adowe daddy wobo do bokora Gatonye wa Mbogwa Men na Mutheki again. Don't miss out. Soka, oh. Jambia kore ka soka, okore moranga soka, jambi my dear jambi, oh, jambi my dear jambi, oh. Soka, twaya to marakara soka, oh. Jambia kore nyere soka, okore na nyuki soka, jambi my dear jambi, oh, jambi my dear jambi, oh. Soka, oh. Jambia kore nyere soka, okore na nyuki soka, jambi my dear jambi, oh, jambi my dear jambi, oh. Jambi, oh, Jambi, my dear Jambi, oh.
kuja oi mumeneria emoire tukokwe wafu inyana nugu waga ero jaro miende asiare bata wa mwana kabengo janjera ona gorona rudwanjera Etago John De Matthew. Ebalo etago Jabi. Koliori de shokana musieno ne betaba ya Kameme FM na tunali ya maodoro masio ma mesie na tutana shokereria siuria ine kaudoka na ihenya origi haha twina boxi thathatu boxi ile tukoragwo kana mutaratara tukoragwo turehete nigetha tukunyitirire we na matanya maria winamo ki tukuhwa hature kana tukuhureje kiura hinya star 462 hash ugacagura box yaku imwe hari icio ithathatu star 462 hash turacokereria na ciuria oro riu urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio munthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia thithinya thimuri yaku star 483 star 7777 hash kwiyandikithia ni ciringi 100 tu riu wonjoria Nairobi CBD unyitete thinga kuria OTC Wholesale Mall iria iturumete Race Course Road ritho-ini urukuma marigiti na mashako kwa mbathi guku turi na stalls nene medium na nini kuringana na hoti waku na tutirugagirira ni uke ori otarie wiarie hindi no turi na super discount wihike woe duka wajia guthukuma tondu haha ni kanua-ini ka besha parking ni nene lift ina mugwanja entrance ni na gutire duka ehithete ni kwega kwa mare electricals pharmacy hardware na mawira mange maingi wa buku store yaku turakohe grace period ya mweri mugima kwa thimune 0712144483 neza izatso na dagika 18 mathaa ukamenyithio ni Petans Technical College ire igweta hari kuhena skills cia kiriu gutirira burutwo ni ahuthia mwethere wa wira guku kwina modern facilities ukegwatira international certification in cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant. Arutwo ni methagirwo attachment na hostels ciekuo intake ya March no irathie na mbere tucerere Kiambu Petans Plaza Lemuru Githurai 45 Thika Naikuru Ruiru na Kayole thimune 0707 490 390 Igokenete ugithikereria Emusie kana riria wĩwĩra-inĩ Okeria kana kinywa hurũkĩte Aya, nitwacokereria riu na twina ciuria nyingi iria tugukorwo tukigeria gucokia no tutanacoka ciuria-ini ni kuri andu makoragwo na nitumatambulite muno matire na ciuria no ni andu maratwira geithikai ni andu maroiga ni mararuta wira mwega ni andu maratwira twi hamwe muno ta mundu witagwo Eric Bakita wa kune muno wa Naivasha aroiga niko ndani Shege JC wa Silver Miss Garage kuri RY. Thank you so much. Engineer Taz we kule mwana wa Naivasha aroiga geithia pastors Gikonyo watho kwa ya Kayole
aroiga pongezi pastors nĩ ũndũ wa mataro mega jathi wa iria wĩ kũrĩa bwani acio ti ciũria menacio acio nĩ andũ maroiga geithia pastors kana andũ maroiga twĩ hamwe na tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũramenya tũkĩrĩ hamwe na tũgĩcokereria ciũria-inĩ iria twĩ nacio ũyũ ambĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ ndĩna information njerũ ĩrangia aya ketũmenye information ĩrĩkũ mũtumia wakwa wa 5 years nĩ arĩ tattoo na nĩ issues ndemwa igĩrĩ na gakoro ngĩmũũria ciugĩte atĩa akĩnjĩra nĩ cia mwana wake ũrĩa ahikire nake no ngĩgĩa nganja tondũ ndemwa ya mbere rĩ ti rĩtwa rĩa mwana no nĩma ka-nickname karĩa yetaga mwana nĩ kakĩambĩtie na ndemwa ĩyo ũguo niĩ ngĩiguithĩka no rĩu nĩmenyete nĩ maheni pastors nĩ ndemwa cia mũthuri ũrĩa wamũigĩte mũthuri mũkũrũ na nĩ gũtigana matiganire kwagĩa scandal ngĩoyana na mũtumia ũyũ rĩ nĩ arĩ na gakari agũrĩirwo nĩ mũthuri ũcio nĩ arĩ na kanyũmba rĩu akomborithĩtie na karĩhĩtwo nuthu agũrĩirwo nĩ mũthuri ũcio na mũthuri ũyũ rĩ nowe warĩ ithe wa mwana wake ndamũria koiga atĩrĩrĩ agetĩkĩra atĩ yarĩ first love yake ngamwĩra ndũtharie tattoo na nĩ itharagio akoiga nĩ memory yake atĩ na ningĩ process ĩyo ya gũtharia tattoo atĩ nĩ ti njega na ũgima wa mwĩrĩ no rĩu niĩ harĩa ndĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrangia tondũ rĩu thiaga kuona tattoo ĩno harĩa coretwo thiaga ndamĩona mudi ũgathira ndiũĩ gĩcoretwo gwĩcia nĩ ta ndĩrona gathuri gaka every time rĩngĩ atĩa na rĩngĩ ndegũtharia araiga harĩa tattoo ĩno ĩrĩ rĩ athiaga akaigua mundu wake nĩ wathira nĩ ta gathuri gaka rĩu acemania nako face to face wagĩthiĩ wana mũndũ akoĩ guoko wana guoko gwake ũkaigua gaka gathuri karĩa rĩu nakĩo nĩ aiga ndegũgĩtharia tondũ rĩu atuaga nĩ transferire kuma he mũthuri nĩ icio cia mwana aca mbona gatonya reke njuge atĩrĩrĩ mũtumia ũgwĩciria no arĩ attachment na mũthuri ũrĩa no ndangĩa attachment na mũthuri kwanja rĩu rĩ nĩ ũramenya mũndũ hĩtĩtie ndi understandaga nĩkĩ gĩtũma egũthe gĩthuri ndigũtharia nĩ mũndũ ĩna kaũndũ karĩa kagĩrĩirwo gũkorwo gatarĩ ho rĩ no agĩrĩirwo gũkorwo ahwĩte mũno akaiga nĩma nĩ ndekĩrire tattoo ĩno no nĩ mbere ũrikane nĩ mbere nĩguo nĩ ndekĩrire tattoo ĩno no rutwo nĩ twatiganire rĩ mĩigino no nĩguo kuga ndegũtharia rĩ first love nĩ aci transfer igĩtuĩka cia mwana kĩndũ kĩrĩa gĩcoretwo mbona gatonye mbica yaku ĩgĩcorwo ndĩngĩ transfer ĩtuĩke ya mwana waku tondũ inicio icio nĩ rĩtwa na rĩtwa rĩu rĩ in her mind koguo ingiuga atĩrĩrĩ mũtumia angĩkorwo seriously nĩ arenda kĩhiko gĩake kĩrũgame rĩ nĩ arĩ mũthuri wa mũhe mbia cia kũruta tattoo kũruta ndĩrĩ thĩna na mwĩrĩ acha gwĩkĩra kuokoro kũruta ndĩrĩ no ĩreka nĩ atĩ ruo ruo nĩ tũcindano na nĩ laser nĩ laser ĩrutagwo na laser na no laser at a certain point nĩ gũgũcina it's hot no nĩ harĩ cream ĩho itagĩria numbing cream thikũ ici andũ no marohĩga wahaka numbing cream rĩu wageria laser rĩ ũgatiga kũigua ruo search koguo ingiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũtumia ũyũ niĩ korwo nĩ niĩ we ona no kũmĩruta hatirĩ bata tũtinde tũkĩnegotiate tondũ hatirĩ bata kĩndũ kĩnini gĩgũthũkĩrie mũtũrĩre ona korwo no amwendete mũthuri ũcio na nĩma nĩ mwatiganire rĩ mũndũ nĩ etĩkia gũtigwo mutumia etĩkia kwanjia kaũndũ kerũ no andũ aingĩ mako in their past matirĩ manjia ũndũ mwerũ kĩhiko kĩerũ bado mũtũ wake ũrĩ o mũturi ũrĩa wa tene ona akorwo no mũhiku kũngĩ nĩ etĩkire atĩ kũu nĩ gwarĩkire ekire full stop na full stop ĩkorwo ĩkuonanio na rĩrĩ gũthiĩ kũruta tattoo ĩyo angĩaga kũruta gũgũikara atĩa tondũ nĩ ta kĩregete nĩ tuge nĩ arega biũ mũthuri we abatiĩ gwĩka atĩa tondũ rĩu aroiga nĩ tuĩkĩte mũndikĩra in fact nĩ kĩo njuge atĩrĩrĩ o ũguo mũthuri ũcio aiga rĩ nĩ kũnina kĩhiko gĩkĩ tondũ nona rĩu gũtharia nĩ ta rĩu ũũ nĩ arega gũtharia nake mũthuri nĩ aremwo nĩ gũtharia mũtwe-inĩ initials ici angĩkorwo ndegũgĩtharia basi ndagĩthiĩ acenjio initials icio
agikorwo uyu etagwo for example gathuri etagwo Nelson ire Nelson Igale heni riu agikorwo etagwo Nelson Igale ri no etagwo Michael no menya heni no etuo Michael at least no menya ukiwe kanethi icoro ihwa aiko kurutari no menya he andu metagwo tattoo artist kana Kenya marikuo mathia magakora bisha no kora yakitwo uru iriga ika modify gatuika kindu githaka ndagicirio horo ri agicenjia tattoo iyo niguo muthuri uyu agiko ona akirora hari akona something different ana icoro thi wa muthuri uyu ona muthuri uyu icoro thara wethara nĩ mwegega nĩ icoro ona ritho rĩa muthuri uyu kana ona othi ũrĩkwo ritho hota kumĩra ũguo hota ũrĩa aracora amake mistake nĩ ngĩrĩia nĩ agathuri karĩa ritho no itigire no nĩ mũndũ karakuona na guoko nĩngiuga atĩrĩrĩ okorwo ndegũthario rĩ nĩ agĩthiĩ adjust kana ithario ithondekwo ituĩke kĩndũ kĩngĩ nĩguo mũthuri agĩtige gwĩka akĩiganĩre otherwise oma rĩ niĩ ndĩ mũthuri ũyũ rĩ ngiuga there is no negotiation about this it has to go or it has to be changed. Okay. No thengio matatu ri hena gakari no kon akigure kagithikio no he kanyumba he ka apartment so niki kiratuma kanyumba kari hito nuthu no igwa mutumia ukira gya komborithia na ari niki kiratuma muthuri uyu agieke bado tatu ni kiri on his face muno no bado akina indo igira muririkania muthuri uyu wakigurite to kanyumba indo imwe mundu ni ahuthira mecirio kona atiri no nĩ emotion muthuri areciria horo wa ritwa riri na emotion tondu haria initial ciciri no anyita igengena no eciria atiri iyo yari ndugu yao teri arihire nuthu ni ta biashara whatever ici oria maiguthanirie na gakari na mumitire enacio tiete nĩ kĩndũ erwo ũmũthĩ ũyũ atĩ gĩkĩ nĩ kĩa kamũthe ici nĩ indo o makĩanjia ona ko nĩ amwĩrĩte amũtũngo ũguo nĩ kũ na tatu ya Nelson Igare na Nelson Igare ndekĩrĩte tatu yake o tene na tatu ya Nelson Igare ndikahota kũruta nĩ kũ egĩtwo guo day one angĩingĩria kĩhiko emotionally prepared thĩna nĩ atĩ harĩ na maheni ũhacoka hoka ũma okona gũgwĩciria mũndũ arĩ na attachment na Nelson na ndũĩ harĩa ĩcoretwo wanyita koguo indo iria ingĩ cina kũrĩa nja icio na citingĩmũthumbũra icio no ruwe na tatu rĩ nĩ ta mwĩrĩ ũyũ bado nĩ wa mũthuri ũrĩa ingĩmwatige kũmũrute nĩ ta beacon ona mũndũ ekĩragwo beacon landmark kana ta rĩu rĩrĩ gatonye gakari kau rĩ no rĩkana tene ndini gwacenjirio no tene ngari ciandĩkagwo rĩtwa haha mwena tuge ta rĩu ko gakari kau kandĩkĩtwo Nelson Igare rĩ no menya no karakarie mũthuri ũyũ no rĩu ekugaga thario nĩguo o ta ũrĩa mũndũ angĩcenjia koguo angĩkorwo mũndũ no acenjie taitũ rĩ no acenjie rĩtwa rĩa ngari rĩ haha ũrarega gũcenjia nĩkĩ wĩthie ũcenjie gatatu yes hena kĩũria gĩkĩ na nĩ kĩritũ Aroiga, sisi na mama wangu tulipata HIV some years back. Akoria, should we tell our kids about it? Na sasa ni wakubwa. And agikoa tokomera, how do we go about it? Yes, yana sione nene. Maliko kama masire. Na agikoa leme gusira, how do you do it? Do kokemera inywe ni moyo na ni hakoda preparation na mo. Namanya poleni. Na juge atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩtuĩka trauma gwĩ ciana angĩkorwo mũrĩ healthy rĩ niĩ ingiuga ti kũmera tene tondũ he andũ arĩa manjagia kũrora makona atĩrĩrĩ mami na baba nĩ megũkua na makanjĩria kũigua guoya na every time makaroraga makanjĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ how did you get this no warehire tondu ni hakoragwo no na that possibility ningiuga atĩrĩrĩ until it becomes a health issue in the future harĩa ũraigua enye mwĩrĩ witũ wĩ handũ ũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ no aige ũũ nĩguo kũhana na mo break in such a way ũndũ ũtaraiga blame
na maya he uria mungianjia kuga either niyo kana ni uyu tondu of course mundu ni ekwanjia ciana ikwanjia gwiciria angikoni muka break the two mo break in such a way do not point blame to any one of you tondu undu ucio ni megutuma no itume mwana omwe amene muciari umwe kana marakare ni waikarire ku amenyete ati ono uyu ungi niwe wamurehere murimu koguo ningiwa mwambe mu hold on unless the mwajire kuigwa mwena health issues na miaka maybe murimu ucio na muthumbura otherwise ho yari tu ni muikare mwe healthy miaka mingi tondu he andu mekana na mirimu na magakira kinya last minute actually HIV ona ni manageable hani ni gukira tita cancer riu science ne teithireirie so andu ni maraikara maisha almost normal kana ona maisha normal ona miaka mingi na maikara miaka mingi koguo na esi na sigiko sinena nene tugere ciana adults bona gatonya ni magikamenya ndathire heaven tondu riri oguo pastor igari woto kurehe githagathago kinene ukira gwaka tondu ciana icio ama introduce ga guoya o hindi maikura na guoya wari urete guthie ciana icio ama introduce ga marakara ha he mundu mwe unfaithful ciana icio ama introduce ga suspicion mara makanjia go suspect kana hiyo nani ndi murwaru kana hihi ndiga mami angeithirio nani ndanyitirwo no anyita guona ni mekwanjia kumwithema tondu the first thing mundu na chireka ni kwamba gwithema niguo amenya guikara atia kiundu kiu guona no kimurehere stress na ni mundu murwaru ndendaga stress tondu ni icungagiria immunity guthie thi ningiuga atiriri mundu angiakinya kwiguthi heaven niguo ingimera atiriri nikinai no ningiri ni tuhanire na twi sawa no tha ici tura imwe wanyu binomo ona we hakuye guthie na kuhe bata kana no decide aca ona kabari we mera gwa tiriri ni ndagitari na ku postmortem kaiga ku ni gwathire ona kega ati ukaiga dikana postmortem Gayara muririkana na muteithie muno na mahe maisha mega na gaya muhe maisha maiki mu ciana icio mukona twana cia na no ego na mamenye ati andu ni mararwa na maikame healthy positive living for long haya tuthie message ege uyu araiga ndiraigwa gukanja engagement nema ni muthaka ena kila kindu na tumenyanete mwaka omwe na nuthu but kahora ari ngaigua agatukaje tondu ariri ngonetwo ngimenya tundu pole pole ngaigua tukindituhira yes gutikire mundu utari ka history gake no riu nimenyete horo wa past yake na relationship na riu ri thina tie mwena tigiri ni more than 10 na ona tiate niko na tiate ne kuria njuragia no de tuikarite uguo sikagia njira ya gukinyira more than 10 na negathiururi-ini gatari kanene na ndatuiria ri ngakiona no uguo ngambia kurigwa atiriri ikai uyu mundu akiikaria atia mbere ka ukarigwo kari uyu kayatari na buriki riu ri nigaga settled ena miaka 31 ndina 33 riu ndacoka ndarora maundu macio ri ngona kari nyoni ihumite nie ngahana nyoni ihumite nie ngahana rurio meshugo nyoni ihumite na rurio nake ni rurio riu akona akakuhurukira rurio-ini Akiona kona ageno ne nyoni omu nake rurio ani ni rurio akakuhurukira ege tengena uno ekele kulikanyo na hinya star 462 hash negetho chagure box yaku hari isi ithatha turirikana no hari na box na ciriki kirigara rimwe kana ina ciriki kiri 50 hinya star 462 hash we chagure yaku uli oyo walure uli imagine the maula que ajudou chegou aqui que very rich imagine alguém imagine tá dege itanyoni yale mone ku fly luni okero kaha eda kogwa no Juliet rere maudo de America na matatu number 1 of course ogo waiga uti mundu takona past yake na past rimwe kumenya too much ni tumaga irehe thina too much na juge he andu mana korona past njuru
Njoru pio. Ati ona ngeheo list urore andu aria tondu ona he andu maimaga kuria street na makahika macenjirie. Ngigwa atiri problem ni haha ni kumenya. You have known too much. Na yona tikuri oragia no somehow information. Ega ukinyira. Nigoka. Alafu juge atiriri kihiko ni kiri bara. Especially mundu agiseto akorwo ni acenjirie na no korwo andu aria makorwo nake especially ire ture. Ni marona mundu uyu ri dadisavite kuhika. Kana wakona wiru. Andu matiaga kuga kaundu negative niwe no. Ona mundu acenjetie mwega ri. Ndukaga mundu ukinyira ukaigwa atiriri hi ni uramenya ni urahikia. Tondu o past mundu ni akona past yake. Ngiga atiriri no te opportunity ya mundu ogorega nyoni homu. Mundu anogire ni maisha mara hana kuuja. Ready to settle and become a very good wife. Ni arinire rahashi yake. Uta mundu ucio uthie ucerie kanyoni kena hinya kaenda komboka immediately. Gakarogaroge ukirikaria na koriga gwatiriri ukanyitira ko. Tia kura past yake rora character yake at the moment. Tondio niyo the most important. Mundu ni mundu uroneka ukidiretie. Mwaka ucio mwana nuthuri uria mwaikaretie nake ri niwonete akirugaruga. Aiko ni mundu settled ri then kimenya ni acenjirie. Ona haiko ici matura Malaysia ukaigwa ni atigire kuia. Mundu ucio ni character ni mundu ucio muikaranite kahinda kau. Otherwise ungenjira ku analyze past muno ri wake ni mundu uyu. Mundu igire ona kwanga ungirora kiriria agena ya kenyeji ukiuga ndukari ya nguku. Ni ria indo tofauti. No kira itu ira mundu uyu ni riri. Relationship iria on atarite ugwa karora ri ati aroiga ni more than 10 intimate. Na tikuraya nduetikanya arega ni gacagi. Nao gacagi ni kao. Ugo kinyaga bia kuligwa atiriri agikorwo na baisi ni ari hitukagira ukaigwa ungiona mundu fulani. Agikona baisi hano ogwo haha turi. Itoge kiuma unike hato. Ndagathia akuraihu. Itoge kiuma atothie kuria thire college. Tume ha utothie wira ine. Riu ngwiciria nikio kiramugia. Yeah. Namanya no kone mundu wathia ka reject tu. Wanga kona acoke mucii. Riu aga reject riu akiona acoke mucii. Andu ni matigikira maundu mucii. Riu ko ekire maundu maya turukana no ngira manate. No ngira manate toici. No tukaiga atiri at the end of the day. No ko pastor ni kugweta undu. Ningiga at the end of the day decision ni yaku. When we kana ni ukuhota kuhandle meciria ma kumenya undu ucio. Tondu aiko ni ukurituhira ni uka ratiwe ni ukageria muiretu ucio maundu marituri. Wajagirie kumuhura na past yake ri tigana nake. Tondu hatiri hathinge relationship yo coke mwikire nguraro. Na niwe wari mone ko handle maundu maria wiguite. Hau ni ugikwira. Aiko ndukahota kumuhe thayo. Tondu muiretu ndaregete kuhika. No aiko ndukamuhe thayo ita mwana hio kamuririkania ati ona ngania tigana nake. Akahikio ni mundu ukumwitikira uria hiana na utakumugeria nguraro. No ngaiga atiriri riu ni onawe riu amurega wahana otari angi mamuregire. Sure. Wahana otari mamuregire. Ongira list ni ya marito riu agikoga atarite 10 ri riu gutari ro 11. Na bwana gatonye ni no ngwire dana menya andu. Hihi turi wanyinyo kaigua o muturi wahanaga o no magatuika atumia bata muno. Iyo gakigwana na kuguo ngania hanaga o no ni atuikire mutumia wa bata. Na no ngwire uma andu ni magaruka na andu magakinderia. Utirama kakana ni nyoni nogu. Na wewe rurio oguo Pastor Julius aiga ni kuri andu mahikagia kanyoni gethe gagathi kwinogora kahika. Na tigo tukuhoya koguo at least mundu umenyete ukamenya o niguo hana tondu no nawe tiete ona ore itarurio hiyo no ore hari ona uhomeire o gacagacaine tondu no uikaranetie nake ndumuhikitie ona hari uhomeire ni atire ciarume citiaragio ikwaria ma tondu nake tugitara history kuma hihi emiaka twendi uguo ri onake no maguthe ona mbeo oko ni uceracerete onake no munogu no tugie atiriri kana yeko Ngai ne kuigite whatever the case
mundu othe ni agaruka bona gatonye na mundu mugu ni atuika mundu mwega na kwa John ucio no aigete riu ni da choose gukinderia o gwigite na ko mwako ucio mwe na nuthu mwe nake ndari hando rurite ri o no atuike mutumia mwega ndukamutete tondu undu wa history kana andu kwaria oto gute mundu potentially a very good wife na miari andu bona gatonya magaria rucini tugu makoma andu matitiga kwaria ine ona no mandirie cia Jesu ona cia Jesu na maria coka cikai tukamakarehe ingi koguo ndware aya matana macio ni mega tugucokereria tuthi na mbere oririkane na baito SMS ni 20014 thiko ici no weterwo interview ya wira guku bururi-ini kana thi cia nanja no ugoithio tu ni gukorwo nduri na driving license na ndui kuhuthira computer Ukapetans Driving School and Computer College uthomere utereva computer ICT short courses website graphic design programming na ingĩ nyingĩ tucerere Nyeri hakuhĩ na Ivas Karatina Kirogoya Kagio Mwea Embu Chuka Ngobo Makutano Maua na kũngĩ kũingĩ thimũ nĩ 0705050504 na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya Murimi kimera gya kuhanda nikyo gikinaini tupande twina kiria giothe urabatara tiga ciigwatio twina fertilizer na mbegu cia gikiro kia iguru iria cirakura wega ginya neighbor yaku agaciiririria twina gobo na insurance niguo murimi ndakagage toro kana kumakio ni mugunda wake twina miungurwa ya miti iria turaheana tuhu tondu rimwe ni ukabatara kiruru na handu hahoreru ugikundaga cai gaku na kuri we murimi wa Mount Kenya twina uhoro mwega tupande ni maragura makadamia na makorofia na thogora mwega thoko etaraga na marihi ma hau gutire gya gutengerania na brokers regi ni amugutukinyira ni uhuthu ta gutengeria nguku hindi ya thoko araniria na agent uria gukuhireirie wa tupande hihinya *689# urumirire makinya kana uhure thimu itari marihi kugerera 0800723355 Serera dukere gukuhireirie ya tupande kana wetie oda yaku kugerera tupande app. Tucokererie ciuria-ini na tutanacokereria Wezoland Limited oli gine marakurehera Zawadi Gardens Phase 2 kuri mwana wa Goliva mita 500 kuma Garissa Highway dakika 15 peke yake kuma Thika Town ndirikana Thika nira nene hanegethe tuike city riu ni kuonania guku kundu kuretwo Goliva migunda guku ni gwikorwo igicenjia bei guku ni kurenderio broti cia 50 by 100 ukenderio thogora wa 600 hindira wariha cash na wariha kahora ukagura 650 na deposit haho ukubatara 250 icio ingĩ ukirihe kahoro hetwo ihinda rĩa mĩeri 6 kwina deed title deeds para cia thĩinĩ magathondeka gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri mwega na maũndũ mangĩ maingĩ koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kana hihi maũndũ maku megiĩ investment matwaraga andũ kuona mũgũnda oro mũthenya na gũtirĩ kĩndũ ũrĩhagio mahũrĩre namba ya thimũ nĩ 0792 44422 0792 44422 kana 0711 082081 tucokererie ciuria-ini iria twi nacio na tugucokeria na kiuria giki hai washauri hai Bwana Gathemba ndona ndirehe ciuria angire guko muno there's a very burning family issue eterera cai ndona ndatũma mũthiĩ gũthoma nona nginya uria muka wandikitwo ucikie jikoni wewe ndio ikira jikoni we disqualified ndoka kuriria murata please hey kanya mole mucokerie saini katucokererie na kiuria giki hai washauri mimi nahitaji ile kiuria nahitaji private advice mume wangu alienda kanisa fulani na wenzake lakini as I talk those friends committed suicide after prophecies that their wives are witches, adulterers, thieves and amewa brainwash. Well, I think she's the one who brainwashed the men to swindle money from them.
My hubby left with no word while I was mourning my late brother. I came to know the bishop. She was coming to my house, planted what she knew and framed the toy bishop ndianyita wega message no riri kiuria kirekire ne eroria ri mundu brainwash to an extent ya atia mwene makirutite moyo reci ne kio gitumire ne kuri therapy cia ko reverse ne ko na biblical counseling na gwiciria guo rega ne riri okiria kihanda kindu agicoka akiuga ni muchawi tondu hena kina gwake uguo niguo meka na bonaga tonyereke nguire mundu ucio na mutumia ucio guo nagirwo ni gukorwo guo kwa borithi tondu riri ucio na muragani tofauti niki ni uyu aroraga through riri kukuhanda mbegu meciria kanithe oteyo yagirwo gukorwo yahingirwo tene he maundu magirwo na gukorwo makiripotwo tondu ideology imwe ni cia kwa ngoma yogu ni kiona ndige kumita theology ihunjio imwe cia tumia cio icio cia brainwashing ri ihunjio icio cia ona view cio rimwe ni irathio na view gatuika ni ko na view wa Ngai no ni ko na view gatuika demonic na njugi atiriri muthuru waku no ateitheke ekwenda biblical counseling na to oya namba citu tukumuteithia ke join namba yake odage kemwe join namba eno yake Kameme dogo ito ona muno makuru naru no tomukire wega all kalau 99.9 FM Mutabo kemenyithio ni fegi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahigura akaunti ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people for better. Aya naba ne da kunegereria kogo pastors ne mo kwalira modoshi negetha mumhe counseling tugecokereria na ciuria oro ige naba itu ne 20014 na olirikane kabuni eno etagwo Betika ne kabuni ya gukubururi-ini ne kabuni ikite maundu maigi tondu ne kabuni nyitagirira taranda cia mithako etiganite ne makoragwo na mutaratara wetagwo wa BNC na mutaratara-ini uyu ni maheanite iheo cia nginyagia ciringi milioni 100 ria vote kunyitirira taranda tu ogienda we kwaria na kabuni ya Betika ni tondu ni uraigwa he kiheo ukoragwo na kio ukuingira rurenda-ini rwao hau ni ho ngihota gukimakinyira haya nderire my husband ni ndiganire kihiko-ini na ngimwira uria angika nigetha gikeno gitu gikinyanire athikiriirie kahora ona ndari na bara ndagika ta 30 athikiriirie wega andorete na ndoigire undu no ndarikia kiuga atiriri ni ndaigua na nie ngiona ni twi sawa no kuma hindi iyo akinina ngwataniro ciothe ni mieri 9 ndamuria koiga atiriri he time no horo ucio ndakiragia hau ni andu aria mataragia muno thiku ici oimaga wira athiete toro direct tondu imagira 5 agokira thaa 2 hwaini akaria sapa akerorera TV nginyagia thaa 8 kana guthoma novo ambiriirie guthoma tene ndarathomaga kai kwiaria ndekire uru pastors na twaririe wega gutari na blame games jeke atia going forward tondu ni akihingarire anyita akiaririe communication ahingurire channel ya communication no muthui da kararirie ndarehire bara but the reaction yali opposite yes gwishia ucio ni muthuri utari na gwitikira amanya andu aria makoragwo na guhuthira ciugo igiri number 1 mundu ucio akorwo ena kindu kiria gitagwo low self esteem akaga gwitikira uria atarie na no korwo wa mutariria maundu maria wendaga ri magikore especially maundu mahutĩtie urume wa keri kana undume wa keri
undu ucio ukamuikia to a level of low self esteem. Okay. Na nikio ukuona mundu ucio agoka mucii agakoma tondu mundu tai na mundu wina mwitio ri ndakomaga ni ko misbehave na agetua very bold. No yaroka agakoma agokira akaria akawatch TV akirite mathaa maingi muno gwiciria maundu maria aiguire ri ni mamwikirire agicokia meciria make akione thi muno akione thi muno akiaga gwitikira tondu no korwo mbere eciragia ni njorua no uhota kuga hatia na blame game no ko waririe oma no oma no enda kubashirirwo riu muthuri ucio akigua ndari hari ari na riu akaremwo ni kurikava kuma hari ari acoke iguru gakiuga atiriri he handu riu mundu igaga atiriri no ucarie especially ta counselor tondu rimwe andu ni maremagwo ni kuruta hitho iria kana undu uria wi thiini wa ngoro ya mundu no counselor no ahote gwika undu ta ucio tondu na wathi wa mwariria ri mundu uyu uregete ngwataino nawe ri ni ukuigwa hota kuremwo ni kumuruta hari ari unless riu mu approach ringi umwire kana ujire oh my what changed niki kariki waiguire ni undu uriku wathire thiini wa ngoro yaku igituma uhingirane oguo no ne broke communications ciothe na ndagiuire koguo ni kuoneka most likely ni level ya igirire ya kuigwa ethe muno ginya karemwo ni gucoka karigwa atiriri what do I do to no ko maundu mamweri ni maundu atangiota gucenjia na riu unless mundu tocio agitikira kana athie for example counseling ni hinya muno kumuruta hari ari kana ndoi no uthie kuria tuge one jacket njega wina ngiri uthie wiro jacket ni ngiri 40 ndoi riu he andu ugaga atiriri he riu haha ri oria kuri ri kenyi no kendi ona gosia ni standard maundu ni mega na ningiongerera maundu gya aba gweterera Jesu ingiongerera maundu mega na be muhihi ni uria amwirire hihi ni no communicate bona gatonye no mundu uria ukumwira aigue ta cokio kuria gitina wanyita na hihi we ureciria uraiga wega no hihi na ciugo ciramugutha ta kiria ta nyundo mutwe kua o kiugo waiga tondu hihi ciugo icio ndukwambite gucieciria ugacithiurukiria na wendo na wisdom koguo hihi no mwire the truth no ikoti the truth in love ukimwira uma ucio akaigua ni athira yekure ni athira ni uma waku akiona reality on the ground versus expectation ni rudi giuma haha atia number 2 muthuru hi akoreciria atiriri kaumite ko tondu andehega ndeto teno aliguo yo no yona muno weciria mama muto wake oyo no uraimire ko uraimire ko wira muto wake aramuria kakoretwo nau na hi mutumia ni extremely innocent no muthuri yake uri udreiga na nio nao ugwiciria maundu mau ri ni mo mekubatara the counselor we no ino ni twetekere ni area very tricky todo athuri aingi makome fragile no makome na hinya wa icoka na o ginya tumia muno nituge andu othe ri mundu othe ri emotionally ri gutire ngai ombite emotions na he undu emotions ingihutio in a way she break down completely na koguo ni wega ono moke waria ri ukekora ukiuria ngwaria atia no at the same time jugi atiriri ni twitikire he undu umwe na ihiko hau niho ireha thina tari ugithie wira-ini wirwo urafutwo nikiri he andu moragia urafuta niki ukaigwa tell me the truth niguo menye uria ngota kuhandle muno uri ungi ni twitikire ihiko-ini whether wi muthuri kana mutumia mugaikara thi mukanalyze kihiko na wendo no mukaria uma tondu mwaga kwaria uma ri tuge for example ri no korwo muthuri ndehumbaga wega ni arega kwirwo uma ne erwo ri ainuke mucianjirie kurakate ndehumbaga wega ndungithie ucenjie ukihumbe wega mutumia wero nduraruga irio wega ri ndugitikire
uthie cukuru werute kuruga irio ukiruga irio njega todo positive criticism niyo yakaga kihiko na hau andu aingi nio maremagwo no ku accept kegure at the biggest number in this world na ciagaga gwakika ihiko todo counseling ni mokaga ni andu kwaga gwitikira that this is what my wife wants and this is what my husband wants. Tukumahoera mahote kuma haha marito na handu haritu na muno tuhoe muthuri uyu ndakagwe moko tondu riu haha hindi no athinikanite to ne guthinikana nake menari agigwa moko-ini ma opportunist opportunist abie ukimwira riu tigana ku Jezebel mfalme wewe mundu yu akimugathiririe ndu hata kuona haha aheo affirmation riu niho ikale riu no anyway matano macio ni mega pastors to gwecia to kinya hau no tugiuka reke tukoro tukiuga uhoro we watukiria SMS na benya 20014 asante we turia kiuria giaku fine we tutana kinyira kiuria giaku tutitete kiuria kiu turiona kio turiona ciuria nyingi umuthi ni ciuria magana na ciothe no tugaika tugiciuria Ngai atukinyaniria muthenya wa Thursday. We ithe wa gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia Njaramba. Njaramba ni kieka ino amenya kurwa amunia gucagura box tero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nyoa ya showroom na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we dero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigiririki itangatho riri ni rihetukine BCLB. Fusion Estates ni maragwitira broti cia 50 by 100 thini wa Greenville Estates na thogora wa gutumura wa ciringi 330 wari hakash. Ici ni broti prime muno na Rumoro hakuhi na Sorio Ranch Conservancy na ciemita 400 peke yake kuma barabara ya Nami kilomita 8 tu kuma na Rumoro Town. Guku ni kundu kwega, kundu kwina mai, thitima na barabara ni njega. Fusion Estates no makoragwo na marĩhi ma kahora warĩha 30% deposit icĩngĩ ũkarĩha pole site visit nĩ mũthenya wa Jumamothi ũhoro makĩria hũra 0723 97 97 97 Fusion Estates your land ownership partner nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 57 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Ciuria nĩ nyingĩ gũkũ no rĩu weke tũkinyie hau zina ciuria nginya ciakenia stage imwe maũndũ no maingĩ na Ngai aroteithia hiko tondũ challenges cia ũmũthĩ I mean ndaiga matukũ maya tũratũra nĩ nyingĩ gũkĩra cia matukũ marĩa marĩ ho no andũ magĩkoragwo na challenges o ciao ona gũka nĩ marĩ na ciao hĩndĩ ĩyo kone kwenda tabarĩra teno hĩndĩ ya gũka ona nĩ mangĩoragia ciũria ciao nyingĩ mũno tondũ gihire no me rĩu andũ kwĩ risk ya kũringwo nĩ ngari tene no mamenya mũndũ ndangĩaringirwo nĩ ngari no akaringirwo nĩ njogu sure kana ũkagethwo nĩ bunda ĩndĩ ũngĩiguaga hĩndĩ ya gũka pastors mũthuri wakwa nathire ũkabia na ataha mũirĩtu ũngĩ tondũ nĩ mathiaga ũkabia magahĩtaha mũirĩtu cikĩarĩ nditũ nacio maũndũ nĩguo matũire haya tũkĩrĩkia pastor ya mũndũ ũroria detox na ndĩnaririkana wega message ĩyo yake harĩ ĩrĩ tondũ nĩ nyingĩ cingĩrĩte no nĩ ngũririkana oima harĩa Mũrang'a he namba ũtũheaga ya mũndũ ũrenda detox 0722 699 890
0722699890 na uge wandike message ungigwa thimu e busy yes na uge kana muthuri mutumia tondu cia thuri turamongerera kahinya kanini hena differentiation guteithia miri na igagitheria mwiri mundu akahuthia nda. Okay, asante sana. Pastor Julius kiugo giaku gia kurekereria umuthi kuaga mũrathime na kenjokeria andũ atatu matũnyitire mwena-inĩ wa cukuru. Nganda itagwo muthuri itagwo Macharia, Samuel Macharia wa Nyambura. Okay, ni matwikire thitima for free na directors are Lakewood na ogeia marathime ni matu supportire na muthuri umwe uratokagira cukuru aratwakire imwe without charging us labor. Very good. Wetagwo wa Nyambura fundi wa bao wa Betliza. Okay, asante geia marathime. Pastors ona nyuge ya marathime. Geida kimumenye ginyagia kiume tororete. Asante sana. Haya giumangara kabuni na abetikale dako ya ne kabuni ya goborori ne mutaratara wa wetagwo wa BNC ne mutaratara wa gwetha tarada cia mathako